Nĩ ũhoro mwega kũrĩ arutwo arĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũrĩha marĩhi ma gĩthomo na gũcũngĩrĩria aingĩ ao gũtiga thukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Rĩu rũhonge rwa Global Hope Foundation nĩ rwĩcirĩtie arutwo aya na njĩra ya kũmatuga na mbeca cia bursary arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Majaribu hiyo ni ya governor. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Edwin Kagiri nĩ ugĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie gũteithĩrĩria makĩria ma arutwo 10,000 kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We are working on a plan to have 10,000 students who are going to benefit from the bursary. This is just the beginning. From here we will be moving to different parts of the country where we are just going to be giving the checks. Ours is just to call on the donors to come in and support us. To the international community, we can work together as a team, because at the end of it all, what we are able to achieve is a lot of success. Kagiri nĩ augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũmwe wa gũtigĩrĩra kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩa kũgacĩrithia gĩthomo nĩ gĩakinyanĩra. It is required in bringing out the big four for the betterment of this country and to develop this country to great strength. Mwena-inĩ wake Paul Nzuki, ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Kavingo, nĩ augĩte ikinya rĩrĩ nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo. This is money that is going to help in our day secondary school program. It is going to help our students in acquiring food, and it is going to make sure that the students are in school throughout. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.